Murata wakwa rio haria uri thikiriria nguhe uhoro tondu ringi no nguhe kiugo ngoro yaku ihorere o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere ngambiriria kuna mihang'o ya gwithambia ngambiriria kuna mihang'o ya gwithambia. Alright. Yateanie ingeka mihang'o enyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma. Ndeketie kuona indo ciothe tutikaigania wagia ngari urenda ndege ona ndege ukenda meri undu uria nie ndeketie kuona indo ciothe tutikaigania wagia ngari urenda ndege ona ndege ukenda meri. Alright. Yateanie ingeka mihang'o enyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma. Hiria oraririo nikia wagithinji ari na kangiri ikino no kirera ni thina no ararira indo cia thi tutikaigania. Hiria oraririo nikia wagithinji ari na kangiri magana no kirera ni thina no ararira indo cia thi tutikaigania. Alright. Yateanie ingeka mihang'o enyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma nie njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma. Nairobi no kairi aguoki tondu kuma wandiga ndi na mwaka njetereire marua nginya ngona murata wakwa unginyite ukingi wanjirire ria ruru no ria ruru ugitiga wanjikia giturenge riu hana ta nduturanga mbaini mwendwa njetereire uria mutegia koiga. Witigane andu anyu magwiteire wira itongere nae tugithura mbuni ningeti uria wahitukite wega pointi ciaku ciario cia kabanga mwendo onania andu itu magire indo tigira konyoro ni mbuni mwiri nyandikira marua menye undu ngimwe
mwendwa tukandorie nie tambogo ya ndeki Nairobi ena kaere ya wote Tondoku maandi gande na mwaka Njetere ine maro wanginya ngona Woi morata wakwa onginyete okingi Mwajerire ale aroro na ale aroro Pagetiga njiki ageturenge Reu hana tandu turanga mbaine mwendwa Teri ya ole amutegi ya toiga Waneo Ando nyangara neo nyamarania Mwendwa wakwa na choikara Tandora njira ndiganirwo Waneo Ando nyangara neo nyamarania Mwendwa wakwa na choikara Tandora njira ndiganirwo Wanaroeng Oranjera Tiganero Darini Ningeota Jirakana Adomboli Yasona Monyone Tiraga Oranjera Tiganero Darini Ningeota Jirakana Adomboli Yasona Monyone Tiraga Deteraga Negeragia Okireleria Anjera Ndiganirwo No dainoka Na dietora Mwendwa ndingehota gukoma Negeragia Okireleria Anjera Ndiganirwo No dainoka Na dietora Mwendwa ndingehota gukoma Digo koitha Mweri ange akona ndagiragia gukie Okuma kwa mbura Mwendwa wakwa Utha werekere kwa riua No digo koitha Mweri ange akona ndagiragia gukie Okuma kwa mbura Mwendwa wakwa Utha werekere kwa riua Aba Mami mware wa muiru ni mami de mumaku Temwende kurugama njamaka hetanguo Anu mairu minjoru iria nitangi gweta Akinjitaga thata atea mundu rume
we mwendo angĩkũhikia warĩ mwature matu gĩgũtwara Kenyatta mwendo agĩtumwo matu angĩandĩka mwarimũ mwendo akũbundithagie ũndũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasharini Tena maroroi manyendete kwimbia wakagira rũcinĩ ũkandugĩra njaĩko atwathie kahũa-inĩ kũnyitaga raini imwe mũndũ atwetagwo rogi nĩ kwaga kwaria nanũ we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mũndũ mbura ĩkiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasharini Ndirĩ na ũndũ ingĩ gwĩka ngũthaithĩte ũkarema niĩ no njoire guoko mwendo angugĩre mbaĩ na ngũhoere Ngai akũhe thabarĩ njega akũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mũndũ mbura ĩkiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasharini Carolina ninjoe ne onyandae Carolina ninjoe ne onyanda nakoneire titenji ne ambadie miroreiro ne andota wembisa Gegekwera twera ngecege-inĩ kĩa andũ gũthiĩ nawe mongo na itikĩrabu Gĩgĩkwĩra twehere gĩcege-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe mongo na itikĩrabu Ũgĩtia ngũkũ timongĩtia mũcuba na twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ Ũgĩtia ngũkũ timongĩtia mũcuba na twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku kwendeka Carolina Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku kwendeka Carolina Njoroge nĩndagũtũma mũciĩ inũkoka geithie mwendwa Carolina Awe ngavana nĩndagũtũma mũciĩ inũkoka geithie mwendwa Carolina Wathiĩ ũmwĩre ũine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka Wathiĩ ũmwĩre ũine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka Hapo
sana Eke ngwire mundu gwitwo Timo. Joro. Aiko kuri bonye ndete ni baru rwa mundu gwitwo John Disho. No mutigeri rwitagwo Carolina. Carolina. That's my personal favorite song. Na thengio guthakira rwimbo ru. Eje ni rodete ni kiona ku. Muno. Ndaigua ati mona ni ile stage. Story cia tere anga cia korogwo si story. Anga cia korogwo si story cia mahe. Ndugata gu. No jori kandeno ko ina microphone tondu John Disho de fafa o munini ri kana baba o mukuru ri. Ningia muria kana maundu mau hitwiragwo niguo. Ngociria ingi ni true story. Na ingi no maundu ma ngerekano maria tukigeragira. Niguo. Uhoro wa Timo. Wega fiu. Uri okuo. Tiregaine. Tiregaine tene muno. Nginya ndirona nginya wanjokia miaka mingi muno na kuu thutha. Before corona. Akena muno kuona muri ho na governor. Na technical team Jesse yako ikirio guku. Brenda nwamuona ario haria fundi wa mitambo nona ja sauti tumwitaga Wesley. Kabisa. Na Jimmy. Ndakena kona timu ile kuo. Yes. Tukiugira tusere umuthi. Thank you muno, karibu sana. Na nijue ndikwenda umuthi ni Friday. Friday twendaga riri andu makaigwa rwimbo be ndamburithie jeshi no yaku no nao uyu yetagwo atia jambeno uyu wa Moreferi atagwo Kevo kana Kabati Kabati toye wa Mumbe noe wa Mumbe tundu ni amwe agirire atwitwo kwa John Disho atwitwo kana ni wa John Disho riu Kabati atwitwo wa Mumbe wa Mumbe ni family imwe na ni mucio umwe uguo kwaje gukwira gucucu waka kunga ni family iyo ni gia fio haya jambeno nakuria keyboard jambeno itagwo Tony pianist wa keyboard na tuhura nake maita maingi ana jamba njega na yakure gatanga handu hetagwo Mukarara no kwa nyini Rwaitira itu ne hale Rwaitira gatanga na njira cash crop na kama uni adirikanagia ati gatanga cash crop ni wini na me kuingi muno ona ngi matari maramenyeka mena hau thuna na ngicoka ngigwa ati kuni mwambiririe nginya thukuru ya wini ni kwagire studio yes hale akirwara mwesimiwa wakiri muriu ni akinyitire mwena ucio niguo muinia na rwimbo gathie hau ndaikore hiyo studio maybe no ukirehire ahuri aria magukuhurira no ngigitwita ithuĩ tutigwikurugirira na ni wajiria ni uri nduta kuhura ngita riu ndenda thondeke twara twambe tuhuthe twara twahutha ni nguka twara no nginya uhuthie na wikorwo na time njega yayo ndiendaga time na dedication ukiruta ni wambaga kuona tari ithako no with time ri ngali igirite riu uhuraga wajirie kwi rhythm gwi solo na kwi bass riu uhuraga ki ni uraga ciothe no riu ndaike no kuhuraga solo hindi koraga ngihura rhythm ingi studio kuringana na no murahura nake niguo kama ati ukirumagia bass naona yo kama ni wa bass na ni hana kama wa esta mutigire ku kama ngozi na Jerry wa gatanga netiro ni gatoro turaire handu wira ngeciria gatoro gake muto na nimwekaga ni mwatu matutike ndenda gukuhe kahinda kaingi ga kuina wina rwimbo raruguria rwetwo Ndimũĩ itagwo ni Ndimũĩ tuya tuinaga mutumia wakwa nyina wa Esther tiga kuoha meri gocoke kwanyu ikara thi twarĩrĩrio horo uyu muiretu uyu ratu mocoke kwanyu kengwire nie Ndimũĩ tukuruina haya na hero ngiugite kaba mwana hero ngiragwo ni kaba guthithina uyu gethera mwana gukira guthithina iriagwo ni aiki eka gituinaga atiriri kana kauga ku kairetu nduga kamene ukaturere nawe ni ngukenda ni nyingi haya kiuria kia mwisho nigetha ngutigire tondu ndo tuinire no twire na ucoke tutire ginya kuria no tuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu kwenda gwa kunyitirira hindi iyo akunyitirire ni wagunikire atia na wini wa ukora tari we Timo na we baba ni mukuru ni Timo na bro Timo na ni baba munini ni Timo na bro ni baba munini gruneti ni wathiaga akina ni kana ni thia akina na mwikaraga nake riu ndo ina nake ndo thia ira nake no riu tene hari na gapu nene muno to nona ndakiambite gwitikia ni ngiinaga na hana atia ona no riu riria akionire uria hana ri nginyita guoko ni tuthia wira nake haya ni nditagwo bro itagwo ni otwitwo we haya riu nda unjire atiriri mundu gwitwo Timo wa Esther namba yaku ya thimu ni iriku nigetha riri taruni no nemo ni goka hindi ya kore mori 16 hari uje itukirwa nchi ni Ndimũĩ namba yakwa mundu ngenda ukarugama na igongona riakwa haria uje haria connection bypass Sunday ya mori 16th July ni 0710 22 99 16 0710 22 99 16 yo ni namba yakwa ni ukwaria nani kienda gutu support muthenya ucio ogene gikundi giaku kitaga tia ya kuina kana timu yaku ya wini ni yakwa ri tuitaga Mugumo-ini boys band Mugumo-ini boys band
Magumo-inĩ nĩ location itu. Kũrĩa Gatanga Kũrĩa Gatanga ya. Nire da wacoka muno cio Gatanga ũngeithirie andũ othe airĩ tegũcagũrwo nao tondũ kũu ona tũtingĩhota kũmagweta othe. Ona matingĩtarĩka. Na ndũkarigana no Agataci. Agataci arĩa kũu nĩngũmũgeithia mũno. Na nĩ tũkĩnyitanĩrĩire wega na Kama na arĩa angĩ. Karo wawendania njĩra ndagatigwo. Ndakanatĩre. Grato mwa kũrĩa Kiambu njĩra ndagatigwo. Mũndũ Tombogu wa Imara Studios njĩra nake nĩ agoka. Na andũ aingĩ mũno itangĩhota kũgweta haha othe nĩ magoka. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mwarimũ wa Ngewa ekũnjĩrĩte ngwĩre mĩtambo-inĩ. Eutychus Maina. Timo wa Esther nĩ aingĩ mũno ndingĩhota kũmageithia na marĩtwa Sam harĩa Sagana GSU. Eutychus arĩ mũthigari kana mũthigari harĩa Kayole nĩ die hard wakwa mũno mũno. Na hau Kayole wagĩthiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo gũthiĩ Kayole ũkakĩgeithagĩria Ngecũ arĩa Ndacũ. Asante ndĩrenda gũgũtiga ũine handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe ithuĩ tũgũgũtiga ũine nĩ ndĩrĩcokereria gũkũ na mohoro mwĩroreri thĩinĩ wa studio no tuma na mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Esther tũgũkũngũagĩra kĩheo gĩake na tũgũkũngũagĩra kĩheo gĩake na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ no igua nĩ arugũria rwĩmbo rwake rũu rwake rwĩtagwo Ndimwe na nĩguo ngũmũtiga atũringithĩrie nĩ ngũcokereria na mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ kana thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Baadaye koguo kahinda gaka tũgũkorwo tũkĩginĩrwo nyĩmbo cigana ũna nĩ mũndũ wĩtwo Timo wa Esther kĩharo nĩ gĩaku mũndũ wĩtwo Timo. Asante. Mutumia kwa nyina wa Esther tiga kwa meri gocoke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ratũmũcoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ratũmũcoke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ maitũ Esther arĩa aroitira mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka etereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete handũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci ndĩramũcokeria ndirĩ ndamuona ti maheni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Ndimũĩ na tondũ wona tũimania ngari nake na waigua njĩra atĩ ndigona wega wĩira wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndamuona kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ ti maheni niĩ ndimũĩ kevumere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ Tony Mere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Wamumbeke ngoririkanie utheke wenda kũgwagwa ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe wamumbeke ngoririkanie utheke wenda kũgwagwa ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imathaka wega no gwicirie hena undu urathie na mbere, hena undu marahitha, hatire na thina.